Tukurugama na iguru nigetha twambĩrĩrie gĩthomo gitu. Turugame na iguru tuheo rwĩmbo rũrĩa rũkwambĩrĩria gĩthomo. Ngai e haha na nĩ ekwenda gũtũrathima ithuothe andũ aitũ nĩ tũhoe. Kwaya tũtongorie rwĩmbo rũu. Ngai e haha na nĩ ekwenda gũtũra. Mahinda maya twatonya gĩthomo gĩkĩ gĩa gatatũ, wĩtĩkĩre Ngai gũtũtongoria na gũtũhe thayũ waku nĩgetha Mwathani Ngai maũndũ marĩa tũgwĩka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ matuĩke ma kĩrathimo, nacio ngoro citũ cikare ikenetio nĩwe nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Kũmũnjitwo ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gĩa gatatũ, mũigue mũrĩ harĩa hagĩrĩire. Ngai witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ twawĩkagwo kũu igũrũ. Jehova mũthia ũtũigana na ũtwere mehia maitũ, twatwĩra matwĩhagĩre ndũgatũhe magerio-inĩ, ũtũnokie ũtũnokagie ũũru-inĩ. Thĩinĩ wacio tũkwendage kũna tũgoca rĩĩtwa rĩaku rĩamwe twatwa nĩ gwĩka nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Kũigua mathani nayo kamahingia nĩ gũkĩrĩte mothe, naguo wenda nĩ ũgakĩra igongona, naciothe igatoria cira wa Ngai. Ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkarekie igai rĩtabuthaga. Maathani na njĩra nguhĩ, na mwandĩki marũa ũmwe nĩ okire ho akĩigua magĩcira na amenya atĩ nĩ acoki horo wega, makĩmũũria atĩrĩ nĩ rĩathani rĩrĩkũ rĩrĩ mbere ya marĩa mangĩ mothe. Nake Jesu akĩmũcokeria atĩrĩ, rĩrĩa mbere nĩ rĩrĩ, igua Isiraeli, Mwathani Ngai witũ no ũmwe, na wenda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na gwĩciria gwaku guothe na hinya waku wothe. Na rĩrĩa kerĩ nĩ rĩrĩ, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wendete we mwene. Gũtirĩ rĩathani rĩngĩ nene kũrĩ macio. Twĩ hamwe Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ twagũhoya. Amen. Tũikarĩte ũguo tũigue tũkĩhoerwo na ihũa rĩa mũthenya. Mũthĩ nĩ kiumia nĩ mũthenya wa kiumia wa ĩna thutha wa Epiphany. Ngai we ũĩ atĩ tũikarĩte mogwati-inĩ maingĩ na manene, na atĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa ithuĩ ciana cia Adamu twagĩte hinya tũtingĩhota gwĩka wega.
itikira gutuhe hinya na gutugitira nigetha tuteithio niwe mogwati-ini mothe na tuhituke magerio mothe. Twahoya uguo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani witu. Nituguthoma ithomo ria ibuku riria ikuru kiambiriria 31 kiambiriria 31 namba cia kianda ni 38 38. Tukwambiriria kamuhari ga thiini ka 22. Na riri muthenya wa itatu Labani akirwa ati Jakubu ni orite, agikiora ariu a ithe akimurumiriria rugendo rwa matuko 7 akimukinyira o kuu kirima-ini kia Gileadi. Nake Ngai akiumirira Labani Musuriata utuko riria arotaga akimwira atiri, wimenyerere ndukae kwariria Jakubu undu ona uriku mwega kana muru. Labani agigikinya he Jakubu, na riri Jakubu agikorwo ambite hema yake hau kirima-ini. Nake Labani na ariu a ithe makiamba hema ciao kirima-ini o kiu kia Gileadi. Labani agikiuria Jakubu atiri, ni atia wagiuka wakiuma kuri nie na hitho na ndungjire, na wagithie na iritu akwa tari gutahwo matahirwo mahuraniirwo na ruhiu rwa njora? Wakiura na hitho ni unduki? Wathie oro uguo itekumenya na wakirega kunjira ati ni uguthie nigetha ngoinukie na gikeno na gukiinagwo nyimbo ona gukihuragwo ihembe na inanda cia mugeto? Ningi warega kuhe ihinda ria kumumunya ariu akwa na iritu akwa niki? Atiriri niweka undu wa ukigu, kuhota ndahota ukugera ngero. No riri Ngai wa thoguo ni aranjirire utuku wa ira, aranjira atiri, wimenyerere ndukae kwariria Jakubu undu ona uriku mwega kana muru. Na riri ona kungituika ati ukire muthiu na wakiumire gwitu ni undu ni utoire wiriragiria muno gucoka nyumba ya thoguo ri, wakiire mihianano iria hoyaga Ngai ciakwa nayo ni unduki? Jakubu agicokia akira Labani atiri, thiete na hitho ni undu ndiretigiraga, ni gukorwo ndiroigire atiri, hihi wata kundunya airitu aku? No riri mundu uria uriona na mihianano yaku ri, mundu ucio ndagitura muoyo. Na riu ariu aya awa mehori, ta tuiria kindu giaku kiria ndinakio ukioe. Ni gukorwo Jakubu ndamenyete Rakeli ndaiyete mihianano iyo. Labani agigitonya hema ya Jakubu na ya Lea na cia ndungata iria cieri cia andu anja, no riri ndaigana kumiona. Agicoka akiuma hema ya Lea agitonya ya Rakeli, nake Rakeli agikorwo niwe woete mihianano iyo, akimikira matandiko-ini ma ngamira thiini akimiikarira. Nake Labani akiururia hema-ini ciothe na ndaigana kumiona. Nake Rakeli akira ithe atiri, muthuri uyu tiga ndukandakarire ni undu wa uria nemetwo nigugukirira, ni undu ri ni maundu ma andu anja ndinamo. Labani agicaria mihianano iyo muno na ndaigana kumiona. Jakubu agikirakara agitetia Labani agikimuria atiri, ndukinjire ihitia riakwa nakuo kwihia kuria ngwihitie ri ni kuriku? Ati nikio unumirire urakarite u? Ningi tondu ni ururite indo-ini ciakwa ciothe ri, niki wona kia indo ciaku mucii? Ta kiige haha mbere ya ariu awa na ariu a thoguo nigetha matuithanie cira ucio. Riu ri ni miaka 20 nduranitie nawe, na riri ng'ondu ciaku
ona mbũri cia mĩgoma itirahunaga, na niĩ ndirĩ ndarĩa ndũrũme cia mahiũ maku. Ningĩ mbũri ĩrĩa yakoragwo ĩrĩkĩte ĩgatinangio nĩ nyamũ ndiakũrehagĩra, no niĩ ndamĩrĩhaga nĩ ũndũ ona ingĩkorwo ĩiyĩtwo mũthenya kana ũtukũ nĩ wandĩhagia. Nayo mĩtũrĩre-inĩ yakwa-rĩ, mũthenya nĩ kũragwo ndoragagwo nĩ ũrugarĩ wa riũa, no ũtukũ ngoragwo nĩ mbaa, namo maitho makwa makĩũrwo nĩ toro. Ningĩ-rĩ, rĩu nĩ mĩaka 20 ndũranĩtie nawe gwaku mũciĩ, na thĩinĩ wayo mĩaka 14 ndagũtungatagĩra nĩgetha hikie airĩtu aku erĩ, onayo mĩaka ĩngĩ 6 ngĩgũtungatĩra nĩ ũndũ wa mahiũ maku. Nao ha ũhoro wa mũcara wakwa-rĩ, wagarũrire maita 10. Tiga Ngai wa baba arĩ hamwe naniĩ, nake nĩwe Ngai wa Ibrahimu, o we ũrĩa mwĩtigĩrwo nĩ Isaka-rĩ, ti-itherũ ũngĩanyinũkia ndĩ mũtheri. Ngai nĩonete thĩna wakwa na wĩra wa moko makwa, na nĩkĩo aragũkanĩrie hwaĩ wa ira. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Mwathani. Yende mbele injili o, yende mbele injili ya Yesu, yende mbele injili o, yende mbele injili ya Yesu, ndio maana sema yende mbele, ndio maana nasema yende. Naguo horo ũrĩa mwega tũrĩa wandĩkirwo mũndũ ũrarĩ mũtheru wetagwo Luka, mũrango ũcio wa 15 tũgĩthoma kamari ga thĩinĩ ga 11. The Gospel according to St. Luke, reading chapter number 15 from verses number 11. Agĩcoka akiuga atĩrĩ, mũndũ ũmwe arĩ na andũ erĩ, na akĩra mũnyinyi akĩra ithe atĩrĩ, awa ngaĩra indo iria ingĩgatuĩka ciakwa, nake ithe akĩmũgaĩra indo ciake ciothe. Na matukũ manyinyi mathira, mũriũ ũcio mũnyinyi akĩũngania indo ciake ciothe, akĩgwata njĩra agĩthiĩ bũrũri wa kũraya, agĩitanga indo ciake ciothe kũu na mũtũre wa ũmaraya. Nake anina indo ciake ciothe, gũkĩgĩa ng'aragu nene mũno bũrũri-inĩ ũcio, nake akĩitĩka kũhũta na gũthĩnĩka. Agĩthiĩ akĩiguitha na mũndũ wa bũrũri ũcio, nake mũndũ ũcio akĩmũrekia akarĩithie ngũrwe gĩthaka-inĩ gĩake. Nake nĩekenagia mũno kwĩhũnia na makoro ma maciaro ma mũtĩ wa mũkarathi marĩa marĩagwo nĩ ngũrwe, na gũtirĩ mũndũ wamũheaga kĩndũ. Na rĩrĩa acokire gwĩcokera akĩũria atĩrĩ, nĩ ndungata cigana atĩa ciawa ina irio cia gũcigana na igatigara, nani no gũthĩnĩka nĩ gũkwĩra nĩ ng'aragu gũkũ, nĩ ngũkĩra thiĩ kũrĩa wa ngamwĩre atĩrĩ, awa nĩ njĩhĩti igũrũ na ngakwĩhia we, na ndiĩ nĩ gũcoka gwĩtwo mũrũguo rĩngĩ, ndua ndungata ĩmwe yaku. Nake agĩũkĩra agĩthiĩ kũrĩ ithe, no rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa arĩ o haraya, ithe akĩmuona, akĩringwo nĩ tha, akĩhanyũka, akĩmũhĩmbĩria ngingo, akĩmũmumunya mũno. Nake mũrũ akĩmwĩra atĩrĩ, awa nĩ njĩhĩtie igũrũ na ngakwĩhia we, na ndiĩ nĩ gũcoka gwĩtwo mũrũguo rĩngĩ. No ithe akĩra ngombo ciake atĩrĩ, thiĩi narua mũgĩre nguo iria njega mũmũhumbe, na mũmwĩkĩre gĩcũhĩ kĩara na iratũ magũrũ. Ningĩ mũcoke mũrehe njaũ ya gĩcegũ ĩrĩa noru mũthĩnje, tũrĩe na tũcanjamũke, nĩgũkorwo mũrũ wakwa nĩ ararĩ mũkuũ na nĩ ariũkĩte, nĩ arorĩte na nĩ acokete kuoneka. Nao magĩitĩka gũcanjamũka. Ici nĩcio ciugo cia injiri, na injiri no ĩrathiĩ na mbere. Tũrũgamĩte ũguo twĩtĩkĩre wĩtĩkio witũ hinya, na ciugo cia wĩtĩkio wa Nikea twĩ hamwe tũkiuga, nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ wa indo ciothe cionekana iria itonekaga, na ngetĩkĩra Mwathani mwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, ũrĩa waciarĩirwo wa mũmwe, wacio nĩ ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciana ti kũmbwo ombirwo, na mũthemba wake na mũthemba ũmwe kũna, na cindo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ritwa thĩ nĩgetha tũhonokio, akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciara mũirĩtu wetagwo Mariamu na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru, agĩtuĩka mũndũ, ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ itũĩ rĩa Pontio Pilato,
akinyarirwo agikua agithikwo muthenya atatu akirioka twandikitwo maandiko-ini akihaica iguru waikare guoko no korwo kwa Ngai the mwene hinya wothe nake ni agacoka na ciria memo na makuite naguo thamaki wake ndugathira ningeteketie roho mutheru wathani witũ muheani muoyo umite kuri ithe witũ na kuri mũriũ na ũrĩa mwana ithe witũ na mũriũ tunakagocwo na ũrĩa waragia tuna twa nabii na agĩtuĩka thimo katholiko na nĩ ũmwe wa atũmwo na agĩtuĩka ũbatimo wa kweheria mehia ngĩtĩkĩrĩka kwaku na wa muoyo igoka amen tumagai ũtheru wanyu ũthere andũ othe nĩgetha monage ciĩko cianyu njega magocage Ngai ithe witũ igũrũ tũrũgamĩte ũguo gĩkundi kĩrĩa gĩtongoragia kũgoca tũke tũgoce mwathani mbo igĩrĩ cia kũgoca mwathani na igĩrĩ cia mahoya. Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete, Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete, Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete, ndĩmwendete mwathani na ngoro yakwa, mwenda nĩkĩo niĩ ngũmũinĩra nĩ kũmwenda, nĩkĩo niĩ ngũmũinĩra nĩ kũmwenda, nĩkĩo niĩ ngũmũinĩra nĩ kũmwenda, ndĩmwendete mwathani na ngoro yakwa, mwenda ngĩmũhe ngoro yakwa nĩ kũmwenda, ngĩmũhe ngoro yakwa nĩ kũmwenda, ngĩmũhe ngoro yakwa nĩ kũmwenda, ndĩmwendete mwathani na ngoro yakwa, mwenda Ngai ũyũ wanyendire ndĩmwendete, Ngai ũyũ wanyendire ndĩmwendete, Ngai ũyũ wanyendire ndĩmwendete, ndĩmwendete mwathani na ngoro yakwa, mwenda nĩkĩo ngũmwambararia nĩ kũmwenda, nĩkĩo ngũmwambararia nĩ kũmwenda, nĩkĩo ngũmwambararia nĩ kũmwenda, ndĩmwendete mwathani na ngoro yakwa, mwenda oigire nĩwe
niguo muthiro cio nowe yarĩirie andũ atatũ mwaki-inĩ narĩoke irima-inĩ rĩa mĩrũthi nĩwanyamũrire mũtũka-inĩ mũtũka warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩndũ tũgokĩgiria nĩngakwĩra guo hau ndarĩ ndaingĩtio nĩ ngoma nderwo hau nĩ mũico wakwa nyakaya ndaiguagwo nĩ mũndũ nawe ũrĩ itho-inĩ ũkĩnjigua nĩwanyamũrire mũtũka-inĩ mũtũka warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩndũ ũkĩgiria nĩngakwĩra guo
ngoro citũ cituĩke cia kũhona Mwathani. Nĩ ũndũ hĩndĩ ĩrĩa woka nĩ wĩkaga maũndũ mega Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa woka tũtarĩ na thayũ nĩ kũgĩaga na thayũ Mũthamaki mwega. Gĩcere thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mũthamaki mwega nĩgetha ũtũhe thayũ. Cera ithe witũ nĩgetha ũtũhe gĩkeno gĩaku. Cera na nĩgetha ũtũhonie mĩrimũ Mũthamaki mwega, ya mwĩrĩ ona ya ngoro ona ya meciria, na nĩgetha Mũthamaki mwega tũthiĩ na mbere na gũkũgoca. Cera thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ithe wa kĩrĩkanĩro, ũgomane na mabataro marĩa mothe tũgĩkorwo tũrĩ namo. O mũndũ kĩũmbe, na nĩkĩo tũkire thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, nĩ ũndũ haha nĩho tũhonagĩra Mũthamaki mwega. Ũka nĩgetha ũtwaũre mĩrigo ĩrĩa tũkuanĩte ithe wa kĩrĩkanĩro, na nĩgetha tũhote gũkua icoki rĩaku, nĩ ũndũ ũratwĩra atĩ tũkena kũrĩ we, nĩ ũndũ wona twatigana tuoka tweneana kũrĩ we, nĩ tũgũkua icoki rĩaku rĩrĩa ihũthũ na rĩrĩa inyoroku. Tũrathime nĩ twakũhoya Mũthamaki mwega Ngai, harũrũka wĩke maũndũ mega ithe wa kĩrĩkanĩro. Tũgĩthiĩ na mbere na gũgũthathaiya, tũgĩthiĩ na mbere na gũkũgoca, tũgĩthiĩ na mbere na gũgũtungata, ũkawĩtukanie na ithuĩ Mũthamaki mwega, nĩgetha tũtuĩke a kũrathimwo thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twetĩkia. Amen. Dugĩũke Jesũ, dugĩũke, dugĩũke Jesũ, dugĩũke Jesũ, dugĩũke, ngoro yakwa ĩkene. Ũmũthĩ nĩ kiumia kĩa mũico kĩa mweri, na nĩguo athuri mokaga kũgoca Ngai. Koguo mũndũ wothe, mũndũrũme moke haha nĩgetha tũgoce Ngai, arũme othe moke haha nĩgetha tũgoce Ngai. Rwĩmbo namba 320, rwĩmbo 320 rĩrĩa twatwara na Mwathani Jesũ. Arũme othe, arũme othe. Song number 302 rĩrĩa twatwara na Mwathani Jesũ. Rufus weke 302 rĩrĩa twatwara na Mwathani Jesũ. Rĩrĩa twatwarana rĩrĩa twatwarana na Mwathani Jesũ, tũmũrĩkĩirwo njĩra nĩwe, rĩrĩa twathĩkĩra uge wake noguo, nake arĩtwaranaga na ithuĩ. Oh, we are
Tumia imahorere irohe. Ni ihinda rĩa kwaya. Ihinda rĩa kwaya.
tuongere hinya kaida gaka tukuria church wothe noke anyiti andu ugeni na tucoe tuomero maundu maria mari mbere itu. Shishoka shoki pita shishoka shoki thutha harĩa nĩgetha hingũre njĩra shoki hau thutha nĩ hingũre njĩra. Andũ akwa na arata akwa thĩinĩ wa Mwathani, tekire ndĩmũgeithie na ngeithi njega cia Mwathani witũ Jesu Kristo. Mũrĩega rĩngĩ mahinda maya nĩngeneire Mwathani nĩ ũndũ wa kũnjiga na kĩrĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ na handũ-inĩ ha athuri a kanitha. Andũ akwa Ngai kamweke gaka ndĩkoe kĩmũnyite ũgeni inyuĩ mũkĩte gũthoma na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ti itherũ mũndũ aigue harĩa hagĩrĩire mũno kĩgoca Ngai witũ kũringana na ũrĩa Roho Mũtheru angĩtũteithia. Twakinya hau nĩ twendaga kũmenya kana twĩ na ageni moimĩte nja ya palace nĩgetha marũgame na igũrũ magĩtũgeithie na ithuĩ tũmageithie. Ageni kuma nja ya palace hena kamweke kega, angĩkorwo nĩ ũmwe no atũgeithie. People Mwathani agocwo. Niĩ njĩtagwo Mbũrũ wa Tharĩki, no ndikĩrĩ mũgeni gũkũ, no ndigĩikaraga gũkũ. Kuoguo na mamũkĩre ngeithi kuma kwĩ nyina wa Tharĩki kuma kũrĩa Britain. Aranjĩrire ndakinya ndĩkĩmũgeithi inyuothe, ngwĩciria nĩmwakĩnyita ngeithi icio. Thank you mũno. tũkũgatha Ngai mũno nĩ ũndũ wa inyuĩ mũkĩte, tũkagatha Ngai nĩ ũndũ wa mũgeni ũcio ũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ aingĩ nĩ moĩ Mbũrũ tondũ akoreire gĩcagi gĩkĩ kĩa Ndenderũ na wagĩcoka ũcokie ngeithi citũ tondũ kwĩ mũtumia waku wiki ona kũrĩ andũ othe arĩa moimire mwena wa Ndenderũ, tondũ nĩ ũmoĩ ũmere nĩ tũmendete na no tũmahoyagĩra na nĩ tũmeciragia na meciria mega. Thank you once again Mbũrũ nĩ ũndũ wa gũgĩthoma na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ akwa na arata akwa mũnjĩtĩkĩrie ngwete tũgũndũ tũnini nĩ ũndũ mathaa matiratwĩtĩkĩria mũno. Njuge wa mbere, ona muona mathaa magĩthiĩ mũno tũgĩa na gũkirĩrĩria tondũ kanitha witũ nĩ kwarama ũrarama, na rĩrĩa kanitha watua kwarama maũndũ no makaingĩha, na maingĩha no mũhaka tũthiĩ tũkĩhutagia haha na haha. Koguo ihwa rĩakwa nĩ mũkirĩrĩrie na tũthiĩ oro ũguo tũrathiĩ twĩna wendani na tũkiranĩrĩirie, na ti itherũ Ngai witũ nĩ arĩkoragwo hamwe na ithuĩ tweka maũndũ twĩna ngwatanĩro ĩmwe. Tũririkane atĩ twaigire mwaka ũyũ tũkĩambĩrĩria kuma tũkĩenja mũthingi, twaigire mwaka ũyũ nĩ witũ and we own the project. We own the project, no ũguo nĩguo mwĩkĩte. Tũkĩgatha Ngai nĩ ũndũ wa inyuĩ, nĩ ũndũ wa kũnyita ũhoro ũcio na ngoro cianyu na mũgetĩkĩra kũhũni this church tondũ yanyu na nĩ itũ ithuothe hamwe na atungatĩri arĩa marĩgĩũkaga. Ndĩmwĩre atĩ mwaka no ũrathiĩ na mbere na andũ mangĩthiĩ stair ici mwena ũyũ harĩa no muone atĩ stair icio nĩ irekĩrirwo tiles, no ngĩthiĩ no one nĩ thaka mũno gũkĩra iria cia gũthiĩ harĩa. O ũrĩa tũrathiĩ no ũguo tũrathiĩ tũkĩongagĩra maũndũ na tũreka ũguo nĩ ũndũ wa hinya wanyu inyuĩ akristiano nĩ gũtũhe mbeca cianyu. Kenda kuga atĩa, rangi no ũrathiĩ na mbere kũhakwo, na ndĩmwĩre atĩ ũngĩhutio nĩ Ngai wende kũheana ngereni ya rangi, ti itherũ warehe kwĩ mũtungatĩri
mbeca icio nĩ ikũhũthĩka wega na nĩ tũgũthiĩ tũkĩhakaga rangi na nja nĩgetha tũtigie o gũkũ thĩiniĩ. Nĩ njĩra ya gĩtwari na ndanauga ũguo mũno. Rekei tũheane indo citũ tũkenete na ngoro njega, na nĩ ũrĩrathimagwo na Ngai witũ, nake waheana guoko gũkũ kana ona ũkahengerwo gũkũ kũngĩ kwa motho. Koguo ndĩrenda kuga tũthiĩ ũrĩa watanahĩrwo nĩ kĩndũ kana waheo iheo nĩ Ngai na mũno hihi mbeca, ũgakĩrehe nacio igatwarithia kũrĩa gũtigarĩte. Twathiĩ na njĩra ĩyo ona tũgĩgakinya hĩndĩ ya harambĩ tũgũkorwo twĩkĩte magegania. Ngai witũ amũrathime mũno mũno makĩria, na mũthiĩ mũkĩhoyagĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ na mũkĩhoyagĩra kanitha ũyũ, nĩgetha still ũguo ndoiga nĩ kwarama ũrarama na nĩ ũgũkũra. Ũngĩũka haha wone ngari iria ciuma gũkũ hĩndĩ ya gĩthomo gĩa gĩthũngũ, no wone atĩ Ngai nĩ atuonekeire na andũ acio a gĩthũngũ nĩ ciana citũ, na tondũ nĩ marathimĩtwo nĩ Ngai, o ũguo marathimĩtwo twĩna mwĩhoko nao, no ũguo megũtongoria gwaka kanitha ũyũ. Ngai amũrathime mũno nĩ ũndũ wa kũndora na tha cia Ngai. May God bless you all. Thank you. Thank you. Na kĩrũthia kameme kau gacenjio gatiraiguĩka wega, macenjio ihiga gatiraiguĩka wega. Rũcinĩ rwega kanitha, Mwathani arogocwo. Mũrĩega rũcinĩ. Marĩtwa makwa nĩ ũndũ wa mũgeni ũcio na arĩa angĩ, njĩtagwo John Mĩgwi. Nĩ niĩ ngũmũthomera maũndũ maitũ ũrĩa mahana. Tũkwambĩrĩria na ũhoro wa ngwatanĩro citũ cia matũũra maitũ. Itũũra rĩa Kagondo, aikari a Kagondo magathoma kwa Josephine wa Mwaũra kana wa Cuhĩ, na aikari a Kagondo makorio maririkane karĩko. Rwaka nao magathoma kwa Sarah Njoki, na kwa Sarah Njoki nĩ thutha wa Red Hill Supermarket. Andũ acio angĩ nao nĩ aikari a Gĩtuamba, zone ya Gĩtuamba, nao magathoma kwa Sarah Wanjirũ wa Mũhu, nĩo wĩyona rĩtwa rĩngĩ wa Kabura. Sarah Wanjirũ Mũhu kana wa Kabura. Kĩa Njogu nao ngwatanĩro yao magathoma kwa Margaret Njoki wa Mũnyinyi. Maũndũ macio mangĩ namo mahana ta ũũ. Wa mbere nĩ kuma deski-inĩ ya mũtungatĩri witũ nĩ tũramenyithio ũhoro wa mahoya marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere maretwo Shiloh Prayers. Nĩ ũndũ wa kũhoya na mũbishofu, nĩ mũkũririkana na mũkamenya ũhoro wa ũrĩa tũrahoya na mũbishofu, arĩa mahoirwo mbeca nĩ mũbishofu na makĩheana na ũkĩandĩka ihoya kana ũkĩrũgamia ihoya kũrĩ Ngai. Ũhoro ũcio wa mahoya nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na ũrarĩ kuo ira arĩa makũmenya ũhoro ũcio. Na rĩu mahoya macio nĩ makahingwo, nĩ gũkagĩa na mahoya ma kũhingwo ũhoro ũcio mũthenya wa mweri 2 mweri wa 3 kũrĩa Mount Longonot, kĩrĩma-inĩ kĩa Longonot nĩkuo gũgakorwo na mahoya, gatũrũ ka mahoya mweri 2 mweri wa 3 na makambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Nĩ kũrakĩũrio ũngĩkorwo wĩ hau nĩ ũkwenda gũgathiĩ kũnyitanĩra na bishofu na Christian othe a diocese ya itũ ya Mount Kenya South mũthenya ũcio wa mahoya, no wĩyandĩkithie. Na ũhoro wa kwĩyandĩkithia gũgathiĩ mahoya macio ũkahingwo mweri 20 mweri wa 2. Arĩa mekwĩyandĩkithia ti gũthiĩ gũcera kuona nyamũ, no nĩ we warũgamĩtie ihoya mũthenya ũcio, kana ũkoretwo ũrũgamĩtie ihoya na mũbishofu ũkorwo wĩyandĩkithĩtie gũgĩkinyĩria mweri 20 mweri wa February. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo, diocese itũ ta ũrĩa tũkoretwo tũkĩmũmenyithia mwaka-inĩ ũyũ kwĩna kĩririkano na gũkũngũĩra ũhoro wa mĩaka 40 kuma rĩrĩa yeikaririe ĩgĩtwo Diocese of Mount Kenya South.
Riu hamwe na gukungwira maundu macio ni turamenyithio na muno aria matekite uhiki wa kanitha, aria mangienda kweruhia mohiki mao, mundu ungienda kurathimirwo kihiko giake. Uhoro ucio thiini wa diocese ni ugakorwo kuo muthenya wa mweri 23 mweri wa 8 mwaka-ini uyu turi. Ni tukiuritio o parish ingiheana kapo imwe. Ungikorwo wi hau ndwikite uhiki wa kanitha kana ndurathimiirwo uhiki na no wende gwika undu ucio, o uria ukwiyandikithia na ihenya noguo na ke wa gukarikogonizwo ni diocese itongoretio ni bishop witu, na muico wa kwiyandikithia undu-ini ucio ni mweri 31 mweri wa 3 31st March mwaka-ini uyu turi. Turi ro hau twina kiririkano itu ya Ndenderu, nayo kuma riria tweikaririe tugitwo Ndenderu parish ni undu wa kiririkano kia miaka 25. Kwina mohiki maria namo maguthie makibangagwo, aria nao mangienda gwika uhiki kweruhia mohiki mao kurathimirwo icuhi. Uhoro ucio ni muguthie mukimenyithagio na ugakorwo kuo hihi mweri-ini wa 11 na kana December-ini nituguthie tukimumenyithagia. Kwoguo mukibange uhoro wa kurikia maundu maria andu megwatagia hihi hari undu utigarite hakiri na time, niguo kungigakinya mweri ucio wa 11 kana December haria mutungatiri agatwira ukorwo wihariirie na maundu magaikara me chonjo. Undu ucio ungi naguo ni turamenyithio ati turi undu-ini ucio wa gukungwira uhoro wa diocese itu, tugikungwira uhoro wa diocese itu miaka iyo 40 ni turorio akristiano aitu othe. Ungikorwo waciarirwo mwaka ucio wa 1984, aria maciarirwo mwaka wa 1984 nginya umuthi turi mwaka wa 2024 niguo miaka iyo irakinya 40. Aria maciaritwo mwaka wa 1984 kana aria mekire uhiki mwaka wa 1984 kana ni uhiki hihi wekire kwa DO niguo witagwo civil, kana ugikira guku kanitha-ini o kuria wekire kanitha-ini, kana ni uhiki customary uria tukiugaga ni wa hihi wa Ugikuyu. Ungikorwo wekire uhiki mwaka-ini ucio wa 1984 ni murorio, andu acio othe ni marorio meyandikithie kana maheane maritwa mao. Na ningi hario andu angi aria mekumenya kana makaririkana endwa aitu akristiano aria matutigire na magitwo ni mwathani mwaka-ini ucio wa 1984. Diocese ni irutire kumaricognize kana kumatambura hindi no kwina uhoro ucio wa gukungwira miaka 40. Ikundi icio uguo ndathoma, aria maciarirwo 1984, aria mekire uhiki 1984, uri wa kanitha, uri wa kwa DO, kana uri wa Ugikuyu kana Kimathai, kana families aria mena andu a Kristiano aria mahurukirio ni mwathani mwaka-ini ucio wa 1984. Ni wega mungiheana maritwa manyu gucia ni kuri secretary wa kanitha Karo, niguo undu ucio ugikuhiriria diocese ni hariirie ku recognize andu acio othe. Undu ucio ungi ni turamenyithia ati umuthi gikundi kia Mothers Union maratumenyithia mena githurano kiao umuthi niguo meguthura atongoria aria mekumatongoria kipindi kia miaka 3 iria iguka.
koguo members all the Amothers Union nĩ marorio twarikia gĩthomo mũtikainuke nĩ ũndũ wĩna kĩhoto na rũtha rwa gũcagũra atongoria arĩa mekũmũtongoria. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo kuma desk-inĩ ya kama nao members a kama othe nĩ mekũrio mwĩtĩkĩre tũtigwo thutha twarikia gĩthomo na mũtigatĩre. Ũndũ ũcio ũngĩ tũramenyithio atĩ irathi cia kũigĩrĩrwo moko no cirathiĩ na mbere. Mũthenya wa mũico wa kwĩyandĩkithia nĩ ũndũ wa kĩrathi nĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na arĩa mena andũ mangĩkĩenda hihi kuga kĩrathi nĩ mekũrio mone evangelist witũ Evangelist Winnie wa Kĩnuthia. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo nĩ kuma kũrĩ kĩama gitũ gĩa kanitha, the parish council kana athuri a kanitha nĩ maramũmenyithia atĩ ũngĩkorwo wĩ hau ta mũkristiano wĩna ũtungata ũngĩenda gũkũ kanitha-inĩ kũhingĩrio, kĩenda kuona athuri hihi gũcokio gĩathĩ, nĩ ũkwenda hihi kũrathimĩrwo mũciĩ kana kĩhiko, ũtungata o ũrĩa wothe ũngĩenda kuona athuri a kanitha ndũrĩ hĩndĩ ũtangĩmona ona kuma ũmũthĩ twarĩkia gĩthomo, nĩ ũndũ nĩkĩo meho magũtungatĩre ta mũkristiano wa ndenderũ. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo nĩ tũramenyithio atĩ wa mbere nĩ gũcokia ngatho kũrĩ akristiano aitũ nĩ ũndũ nĩ tũkoretwo tũkĩmwanĩrĩra ũhoro wa kwĩyandĩkithia kana kũheana marĩtwa manyu nĩ ũndũ wa gũtungata wĩra wa Ngai na iheo iria tũhetwo arĩ gũtongoria gĩthomo, arĩ gũthoma mathomo kana kũhunjia, ona wĩra wa ushering kana ũtungata wothe ũrĩa ũngĩ Ngai angĩgũteithia gũkũ kanitha-inĩ. Tũgacokia ngatho nĩ arĩa maheanĩte marĩtwa mao, Ngai aromwĩka wega na mũiguĩre tha. Rĩu hihi nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũtarĩ kuo mũthenya wa kiumia kana onawe wandĩkire hihi no ũhote gũthoma mathomo na nĩ ũraigua na no ũtongorie, mweke ũcio ndũhingĩrĩirio, no ũheane rĩtwa rĩaku ũrĩa ũtaheanĩte arĩ gũthoma mathomo kana gũtongoria, kũhunjia, ushering, o ũndũ ũrĩa wothe ũngĩigua Ngai angĩgũteithia naguo gũtungata wĩra wa Mwathani ndũhingĩrĩirio, hena mweke ũcio wa kũheana rĩtwa rĩaku nĩgetha program mũtungatia agĩthondeka ũkorwo ũheanĩte rĩtwa rĩaku. Maũndũ macio mangĩ namo mahana ta ũũ, hena kĩmenyithia haha tũhetwo tũrĩ family ya St. Andrews Ndenderũ. Tũtũmĩirwo kĩmenyithia gĩkĩ nĩ family ya Mr. and Mrs. Stanley Mũregi wa Mbũgua. Nĩ maratũria na gĩtĩo kũnyitanĩra na family ĩyo, nĩ maretha mbeca nĩ ũndũ wa mwana wao mũirĩtu wao ũgwĩtwo Emily Njuhĩ wa Mũregi. Nĩ akoretwo na thĩna wa mũnyiginyigi wa mũgongo na nĩ makĩonete thibitarĩ kũrĩa hihi angĩrigitĩrwo ũhoro ũcio na kũrĩa India. Nĩ mũkĩũĩ rĩu harĩ ona thogora wa ũhoro ũcio, family ĩyo nĩ ĩrabatara ciringi ta mirioni 1 na ngiri 800 marĩ mbeca. Nĩ magĩtũrĩtie kũnyitanĩra nao ũhoro-inĩ ũcio wa kũngania mbeca, naguo ũhoro ũcio ũgatabanio gũkũ kanitha-inĩ Church Hall mweri 13 10th of March mwaka-inĩ ũyũ. Nĩ tũkĩnyitĩtwo ũgeni, nĩ tũĩ family ĩyo ona mũirĩtu ũcio gwĩtwo Emily Njuhĩ nĩ akristiano aitũ. Tũgakĩũrio ciringi yaku ona yakwa tũnyitanĩre na twĩtĩkĩre gũkanyitanĩra na family ĩyo magĩetha ũteithio nĩ ũndũ wa kũrigita mwana ũcio wao. Harĩ ona kĩmenyithia kĩngĩ gũthoma ũrĩa kĩandĩkĩtwo kĩrauga niĩ Sarah Wanjirũ wa Mũhu nĩ tũmũĩ wega, nĩ member witũ wa kwaya na nĩ mũrata witũ. Nĩ aragĩire na mũtino wa kũhĩrwo nĩ nyũmba kũrĩ mũthenya wa Jumatano ya mweri 24 mathaa ma hwaĩ-inĩ.
tukamenyithia ati nyumba yake yaheire yothe atire kindu mahotire kuhonokia no ena umireru wa kuga ati Ngai ni mwega ni undu ni mahotire guthara mioyo gutire mundu wao wonire uru ni mahonokire othe no hatire kindu mahotire kungania onake riu undu ucio kiriho gwake mucie ni haria hakuhi na nyumba cietagwo Ebenezer Flats nituguciona o haria Ndenderu matukaini kuhituka na hau hawa njau riu mukristiano ucio witu akiri na bata ucio na atumenyithia ati ni agakorwo na itega muthenya wa kiumia kia mweri 4 mweri wa 2 ni muthenya wa kiumia giki kimbere itu kiumia mweri 4 mweri wa 2 giki kimbere itu thaa 8 o hau nyumba iyo irari niguo oigite niho magakorwo na itega nawe ni arakuhoya mundu wa wendi mwega ukimateithio na kiria Ngai agaguteithia ari kindu kia muhuko riu indo ciothe cihite ari okiria Ngai angiguteithia na kwauga ati Ngai amurathime mugiuka tuteithanie murigo ucio handu-ini ha family tumenyithitio ni James Kiago wa Gatome undu ucio ngi naguo ningumumenyithia hari na kimenyithia gia kieha kia mundu gwitwo Paul Ng'ang'a wa Kinyua Paul Ng'ang'a wa Kinyua ahurukirio ni mwathani mweri 26 uyu wa Januari niturahoywo na gitio kumatwarira githomo kia macakaya na kwao mucie ni haria hakuhi na Red Hill Supermarket haria ha Professor Muiga ni mukiroria wa bara kwa Professor Muiga hakuhi na Red Hill Supermarket kwa Sarah Njoki wa Ng'ang'a na ni umuthi mathaa ma thaa 8 twarikia githomo atwarikia maundu maria tugukorwo na muguku kanitha-ini tuthie tunyitanire na family iyo riu ni maracakaya ni undu wa gutigwo ni mwana ucio wao na mathiko namo turamenyithio ni muthenya wa Friday agathikwo muthenya wa Friday ya mweri 2 uyu wa 2 guku kaburi-ini cia Ndenderu handu-ini ha family tumenyithitio uhoro ucio ni Sarah Njoki undu ucio ngi naguo wa muthia ni kumuthomera uria twekire muthenya wa kiumia kuheana indo citu ni undu wa gutungata wira wa Ngai mihothi itu yahanaga ta uu tukiambiriria na githomo kia mbere kia rucini tithe gicunji gia 10 maheanire 3,471 muhothi wa kwiyendera makiheana ciringi 4,470 ni undu wa muthenya ucio niguo twaririkanaga uhoro wa iheo citu kana mawira yo etagwo karia ni maheanire ciringi 24,000 na 120 nakuo thiini wa githomo gia githungu gia keri ni maheanire muhothi wa kwiyendera ciringi 25,000 ciringi 325 gicunji gia 10 nacio ciari ciringi 24,000 na ciringi 800 ni undu wa muthenya ucio twacokagia ngatho ni undu wa mawira maitu na kumahoera ciringi 64,000 na 950 thiini wa githomo gitu gia Gikuyu mihothi itu yahanaga ta uu muhothi wa kwiyendera ciringi 33,000 na 170 gicunji gia 10 ciari ciringi 25,000 na 510 ni undu wa mawira maitu twacokirie ngatho na tukimaneana kwi Ngai tukihota kuheana ciringi 68,000 muthenya ucio ni gwacokirio ngatho ciringi 28,000 na 500 ciana citu cia Sunday school ni ciaheanire muhothi wa ciringi 12,835 ni undu wa aria mahothaga na pay bill muthenya ucio ni kwaheanirwo mihothi ta uu ni undu wa kuhoera mawira kwaheanirwo kugerera pay bill ciringi 62,310 tithe
gĩcunjĩ gĩa 10 ciringi 9,995. Mũhothi wa kwĩyendera through pay bill ciringi 16,100. Nĩ gwacokirio ngatho kũgerera namba itũ ya pay bill ciringi 50,000. Naho gatagatĩ-inĩ wa kiumia kũrĩa motungata mathiaga na mbere gatagatĩ-inĩ ga kiumia nĩ gwacokirio ngatho ciarĩ cia ciringi 30,000. Cukuru witũ wa Ndendero nĩ macokirie ngatho na nĩ Ndendero Primary School nĩ maheanire ciringi 17,600 na ciringi 40. Ndendero Secondary nao nĩ maheanire mũhothi wa ciringi 741. Gĩthomo gĩa Senior Citizens nao nĩ maheanire mũhothi wa ciringi 550. Mĩhothi itũ na maũndũ maitũ marahanaga ũguo. Namba itũ ya pay bill nĩ tũmĩandĩkĩte kuumĩra thingo-inĩ nĩ ũndũ wa we ũngĩenda kũhotha kũgerera namba ĩyo, ona arĩa matwĩroragĩra marĩ kũnene. Namba ĩyo ya pay bill wandĩke mũhothi kana nĩ mbeca cia mwako o kĩrĩa gĩothe ũngĩenda kũheana, na nĩ gĩgũkinya na nĩ gĩkwamũkĩrwo. Ngai wa muoyo mwĩke wega na mũgĩe na kiumia kĩega tũgĩthiĩ na mbere. Asanteni. Thengio nĩ ũndũ wa gũtwanĩra maũndũ. Ngai arokũrathima. No gwĩkĩra hinya maũndũ merĩ matatũ. Wa mbere nĩ ũhoro ũcio wa acio maciarwo mĩaka ĩyo wa 1984. Please twĩtĩkĩre tũheane marĩtwa arĩa maciarwo mĩaka ĩyo, arĩa mekire mohiki na arĩa kwa Kristiano aitũ makuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa kĩririkano na nĩ ũndũ wa maũndũ mau ma celebration icio. Tũgĩthiĩ na twĩtĩkĩre kũheana marĩtwa mau. Ngai nĩ egũtũrathima. Ũrĩa ũngĩ nĩ ũcio wagwetwo. Nĩ twathiũrũrũkirie tũratathi kiumia twa kũheana andũ nĩgetha maũndũ marĩa mangĩenda gũtongoria gwĩka kanitha-inĩ, na ti aingĩ twekĩrire na arũme matirenda gũtungata. Arũme ndionire marĩtwa ma arũme, ndionire mũndũrũme ona ũmwe. Aingĩ ndonire angerĩ marenda gũtongoria gĩthomo. Rĩu tũtingĩgĩkĩraga no atumia megũtongoria gĩthomo. Arũme mũkĩre mwĩtĩkĩre kwĩyandĩka marĩtwa manyu, tondũ ndakĩmonire fomu icio nĩ igũkĩrehetwo nĩgetha na ũrĩa ũtandĩkire agĩtĩkĩre kwandĩka, na nĩgetha ũhoro ũcio naguo ũthiĩ ũkĩagĩra. Ũcio ũngĩ nĩ toguo church warden nĩaigire wĩra no ũrathiĩ na mbere na nĩ agweta onokorwo tikarĩte thĩ, na tũtingĩenda mũndũ athiĩ agũre rangi arehe, tondũ wahota gũthiĩ kũgũra rangi wage gũtuĩka rangi ũrĩa tũraka nĩ mbeca. No kiumia twacemania mũcemanio nĩ tũkoiga tũrenda marangi maigana na tũkiuge mathogora mao. Koguo no tũrakĩhoya twĩtĩkĩre. Rĩu hau mũrona tũkĩhaka rangi, mbeca iria twaheirwo nĩ gavana hĩndĩ ĩrĩa okire gũkũ nĩcio tũrahaka nacio rangi hau, na ingĩ tũkĩrutĩte gwĩ kanitha, na nĩgetha naguo wĩra ũcio ũthiĩ, nĩgetha harĩa tũhote kweheria mĩtĩ ĩrĩa, nĩgetha hagĩe na njĩra. Nĩ muona ũrĩa hatindĩkanagwo, na nĩkĩo tũraigire tũkwambĩrĩria rangi na hau nja. Wĩra ũrĩa mũnene ũtigarĩte rĩu wa kanitha nĩ kũhaka rangi na thitima, na rangi ũkĩrĩ na mbeca nyingĩ, nĩ ũkũrĩa mbeca nyingĩ, na koguo no tũrakĩoya Ngai atũteithie. Na mweri 9 mweri wa 6 nĩguo tũbangĩte tũgakorwo twĩ na harambĩ, na koguo nĩ tũkĩoyaga tũkĩmwĩraga na ũrĩa Ngai egũthiĩ agĩteithagia, ũrĩa Ngai egũthiĩ agĩtũheaga indo tũthiĩ tũkĩrutaga wĩra, na nĩ ũhoro ũcio naguo nĩ ũkarĩkĩra. Nĩ tũkona toguo tũhoete tũkahingũrĩrwo kanitha. Ũcio ũngĩ nĩ ũcio wa mohiki ma Jubilee. Toguo kwagwetwo thĩinĩ wa celebration nĩ tũrĩtio o parish igagĩtwara couple ĩmwe kũu Kiambu Diocese nĩgetha celebration ici igĩkwo, na tũkĩrĩ namo magũkũ parish-inĩ. Ũngĩenda gwĩka ũhiki waku, ũngĩenda gwĩka wa Jubilee, na koguo toguo tũgwetete. Ndiheanĩte mũthenya tondũ tũrenda gũgatukania gwĩka maũndũ mũthenya ũcio wa kũhingũra kanitha, na nĩ ndĩracaria mũthenya na mũbishop nĩgetha agagĩũka atũrathime. Nĩkĩo njugĩte mweri wa 11 kana Dithemba, no nĩ tũkĩoya arĩa tarathimĩirwo mohiki mao metĩkĩre gwĩka kwĩharĩria, na nĩgetha tũgagĩkorwo na ũhoro mwega tũkĩririkana mĩaka 40, tũkĩririkana mĩaka 25 ya kanitha. No tũgũkorwo twĩ na mathako na gũkorwo macindano ma nyĩmbo, na nĩ tũgũthiĩ tũkĩmwĩraga ũrĩa maũndũ mau megũka, na Ngai nĩ egũthiĩ agĩtũheaga hinya tũgĩkenerera mĩaka ĩyo ya kuona ũhotani wa Ngai
uria Ngai atutungatite. Ngai aroge turathima tukiruta wira wake ti wokombo, wira wake wina mushara aria twaruta twi thiini wake, na Ngai ni ari turathimaga. Tumia otogo kwagwetwo tukire na githurano, twetweke githurano kiumia kiu kirathirire, tiahotire gwika ko twina githurano nigetha tutikohe githurano kia dinari na kio dinari ndikohe kia archdiaconry, to ni tuhetwo date. Koguo atumia mutigetekere kuinuka aria maria Mothers Union nigetha tugithurane aria megutongoria kiama kiu kimiaka ingi 3. Kaida gaka nguria mena gicunje gia 10 aria magiko mena gicunje kia mwako riu moke haha mbere nigetha tumaneane moko-ini ma Ngai. Aria mena gicunje gia 10 aria mena gicunje kia mwako ukai. Mena gici okanga itigai iguru amwe tigai kwenda gwikururia tugeka ihenya maundu tugeka ihenya Nikewe na kyo utaheiro dire itaheiro menye uhana ta utaheiro Shiragia gaina kerea wena kyo Deithia Kugoshithagie na kerea giothe ndinakio oya ngoro mwiri na meciria ikugoshithagie we mwathi wakwa. Indo ciothe ni ciaku na ni woheaga mundu, na warikia kuhe mundu kamwatha gicunji gia 10 kia indo ria wamuhe ni giaku gicokio nyumba-ini yaku nigetha nyumba yaku ige na muthithu. Aya mwathani ni bari moka na gicunji kiu kiria mwathani mamurite kuri ria umahete makamura gicunji gia 10 kuri igana cia icio mahete nigetha makire nyumba-ini yaku, na kio mwathani gigatuika nicio hinguro cia kuhingura irathimo nigetha omongerere ingi nyingi umeheri ciana ngi. Guo twahoya riu aya mwathani aria moka na gicunji kiu gia 10 witikire Ngai gukirathima, na nigetha mwathani gituike gia kuhingura riri mweru kuri o mwathani, na nigetha mone ingi nyingi hindi yo ingi magiuka makona nyingi cia kuheana na cia gucokia gicunji gia 10 no mahe nyingi cia utungata wao na maundu maria mothe megwika. Aria magioka moka ni undu mari na gicunji meharirie ni undu wa mwako uyu tukoretwo tugiaka mwathani tugagucokeria ngatho ni undu wa indo iria ciothe ikoretwo ikiheanwo tukona wira o mwathani urathi ukirikagirira ona riu hari gicunji kiria gitigarite no etureta. Na mwathani turahoya aria magioka ni moka na gicunji kiu kia wira ucio witikire gukirathima githi gwiturane hamwe na icio ingi gitwarithia wira ona mbere mwathani, ona makiria tukihoya nigetha uheane nigetha mahinda mau turagweta ma mweri wa 6 na mbere yo mwathani toria kiama kia development gikuvanga mwathani Ngai the witu uheane indo cia kurikia wira uyu nigetha mweri 30 wa 11 Ngai tukona murango uria ukiringwo nyumba eno erikite tutuike a ukugocera tutari na gutuhinga mwathani twakiwa mwathani ucirathime ciothe igithii utungata-ini waku na ucirathime iria ciatigana no marathime othe monage nyingi cia mawira mao nundu wa Kristo Jesu mwathani witu, amen. Thiĩ mũgĩikagia turugame na iguru nigetha twiharirie kuigua kiugo kia Ngai. Acio no magĩikagia rwĩmbo rũu twekirirwo ndi munyotu muno nigetha rĩu twiharirie kuigua kiugo kia Ngai. Niĩ ndĩ mũnyotu mũno gũthiĩ kũnyua maĩ ma Jesũ nĩ muoyo wa tene na tene, muoyo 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 ũcio wa Jesũ kanyotoke, muoyo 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 ũcio wa Jesũ kanyotoke, ngoro yakwa
Jesu ni atheragia ngoro ĩna gĩko muoyo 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 ũcio wa Jesu kanyotoke muoyo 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 ũcio wa Jesu kanyotoke. Mwathani twarĩrie ithuĩ ciana ciaku na nĩtũkũigua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũhonokia witũ, amen. Tũikarĩre itĩ please. Nĩngwenda kũmũgeithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Thank you. Nani ndĩ mwega. Jesu Kristo nĩ Mwathani na nĩ mũhonokia wakwa ona mahinda maya. Nĩ Kenneth Munanga, ndungata ya Ngai, na ndĩkĩrĩ mũciĩ gũkũ, no korwo ndiĩrĩgĩte nĩ ũndũ wa gũthiĩ mũno o ũtungata. Ngai no akoretwo amenyereire. Twĩna nyina wa Isaya tũrĩega. Mũthĩ ndanahota gũka na nderĩga kanitha ciumia ngũciarwo ena gĩa kerĩ kana gĩa gatatũ, na nĩ athĩnjirwo ritho rĩmwe rĩarehete thĩna, kĩrwo no rĩthĩnjirwo nĩgetha rĩthondekwo. Nĩ ndawa arekĩra no ndarĩ na ũru ũngĩ, kwoguo ndarĩ aragĩa na hinya wa kũũmĩrĩria gũikara handũ nĩ ũndũ wa ndawa. No nĩ twendete Mwathani na nĩ tũrĩ ahoi Ngai, nĩ tũhoyaga Ngai, tũkehoera na tũkamũhoera na tũkahoera ũtungata wa Ngai thĩinĩ wa kanitha witũ twendete na parish itũ. Mũkĩamũkĩre ngeithi ciake na ningĩ mũkĩamũkĩre ngeithi cia kũrĩa ngoretwo ngĩthianga ũguo o Sunday na Mwathani no araruta wĩra wake mwega thĩinĩ wa parish citũ. Njũkĩte nyendete Mwathani mũhonokia wakwa na mũrĩithi wakwa mwega, ũrĩa ngĩigua atĩ ndikenda gwĩciria ũndũ ũngĩ ũrĩkũ kana ũrĩkũ o kinya rĩrĩa ngarĩkia wĩra ũrĩa ahete gũkũ thĩ, athiĩ akahe muoyo wa tene na tene. Tũkoretwo tũkĩrutwo kana tũkĩririkanio ũhoro wa rũgendo rwa Jakubu na ũtũũro wake ũrĩa atũũrire kwa mamawe na ũrĩa acokire kuuma kuo, na mĩario ĩrĩa magĩire na mamawe nĩgetha rĩu matigane, mĩario ya goro mũno mũno makĩria. Mũthĩ nĩkĩo kiumia kĩa mũico gĩa kũrĩkĩrĩria gwĩcũrania ũhoro ũcio, na nĩ ngwĩhoka atĩ nĩ twĩrutĩte na tũkarutwo na tũgatua matua maingĩ na manene igũrũ rĩa ũrutani wa kiugo gĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa tũkoretwo tũkĩheo kĩo na tũgĩthomerwo. Nĩ ithomo iraya ma Genesis kana kĩambĩrĩria mũrango wa 31, na to hau no part ya ũhoro rũgano rũu nĩ rũraya mũno. Ngwenda gũmũcokia na njĩra nguhĩ mũno, ndĩmũcokie harĩ iciarĩro kana irerero na ikũrĩro rĩa Jakubu na mũrũ wa nyina Esau. Mũririkanie atĩ maciarĩtwo nĩ Isaka na mwendwa wake Rebeka, na marĩ ciana cia mahatha ciaciarirwo nĩ mũtumia ũmwe na ithe ũmwe, makĩrerwo na makarĩaga irio cia kuma nyũngũ ĩmwe, magataragwo na mataro ma mũciari me hamwe, na rĩrĩa mũndũ angĩgĩtarwo wiki agagĩtarwo nake ũcio ũngĩ handũ hangĩ kũringana na ũndũ ũrĩa wagĩũka. Njoke ndĩmũririkanie atĩ makũrĩte ũguo rungu rwa ũrĩithio ũmwe nĩ gwakinyire hĩndĩ gũkĩoneka ngũrani, na maandĩko macio nĩ ndakwĩrwo ngacoka na thutha nĩ ũgũkora ngũrani ya ciana ici yarĩ o menda ya nyina. Ũmwe agatuĩka arĩ na bunjo na ũrĩa ũngĩ akiuma kũnjĩte ngundi ũguo, nĩ ũkuona kohoro kau, no marerwo makĩrererwo hamwe, na gũgĩkinya hĩndĩ ithe wao agĩtuĩka nĩ akũra, na atanakinya wa gwĩtana nĩgetha areherwo gĩa kũrĩa. Nĩ tũrona anake aya erĩ, tũkona Jakubu agĩthondeka irio ciake nĩgetha arĩ na Esau nake agoka agakora Jakubu agĩthondeka irio cia kũrĩa mũhũtu mũno we mwene Esau, na niwe wakĩrĩ wa gũtongoria, niwe waimĩte nda kabere,
na hindi no akigwa ena ngaragu nene muno neiguaga ta ingimuraga na akaigua ati gutiri kindu na kimwe atangiruta nigetha ngaragu yo emuthire onoko no irio cia rwega rumwe nake Jakubu ngwiciria ari na psychology yake ari mundu mugi akiona Esau akimuhoya irio akimwira riu ri ni irio ndikuimite no ndingikuhora uguo hakuna chaburi ni ukunje korea ngukwira kwenda atia ni atia itangika riu ni mundu orete gukua na ndiri kiene ona ndiri na rucio mundu yageire kiene akona ne guthira arathira na mathina maria na ngaragu iria eneo ni nene muno makiria na ndangikiria hau no akiheirwo gya kuria no ra wina gya kuria ni muru wa nyina Jakubu akira Esau jirira ni warekia kihoto giaku na raiti ciaku cia gukorwo niwe irigithathi no gai wa urigithathi waku unengere na udeclare uge ni warekia interest nduri na interest cia position iyo yaku na possession ya indo iria ciaku na undu wa gukorwo niwe irigithathi mundu ungithoma na chapter icio cina hau gathutha-ini aroiga atiriri riu niiri na niguthira ndirathira ri ndire na kirigiriro kingiri niki itangineana imuranyita horo cio niki itangineana agikiuga nie ni ndakune na ndigakuria riu maundu makwa mothe oya no ohe irio cia kuria ngeruta atiriri to ni tukuhiuha ati ni wega kurora mundu ndukae gwikirwo nyota kana ngaragu nituhero mutu inaga tukoga hindi imwe kuri Israeli ni kwagire ngaragu ya githemba no ndiari ya nguo kana ya irio yari ngaragu yake yo iri anduire riu ngaragu igoka ni anduire ni gucoke thire no nuonio ati nduri na rucio uyo na ndiye kana ari yaga nigetha akona rucio ndungimenya ni confusion ya muthemba uriku ire ni mundu tanie muhutu ndi na thi no uri itari na kirigiro kingiri ni ate itangika honokie muoyo wakwa honie nda yakwa akineana urigithathi wake na ni muoyo horo ucio muno agikara riu uguo ari o mundu wetereire o gukua wetereire mathina wetereire kwaga na konio na gitikira ati uguo niguo egutura thutha ucio kogo ndari na batara kindu kingi muthi uni turona andu amwe na amwe tukire guku aria maciaritwo mari mbere ya aria angi na inyi turi aciari twina ciana no gukorwo no to muhaka no ona thiini wa muturire witu niho ndirenda guka inde gutinda ngithie muno family hau ri thiini wa muturo witu ta Kristiano ni wega kwirora tondu shaitani ni ekiraga andu ni arekira andu thuti nene muno ya maundu mahatuma mundu aigua ati no arekie witikio wa kanitha no rutani wa kanitha nigetha honokie na agena kiria hiarona nikio kina value nene gukira igai riria agaithirio ni mwathani riria atwikire mu Kristiano rucine iria ndini abatithirie twana twiri kio ni party imwe atumire githomo gicirangirwo githomo gia keri ona no igongona na igima muno na uhoro ucio kona ati ni wandirikania uria ndaingirire thiini wa Kristiano nawe noguo riria weciria uhoro wa batitho ni igongona ria goro muno to niho twingiragirio Kristiano na witiki na tukauga ni ndetikira gutwika murutwo na mutumwo wa kanitha wa Kristo ndiyo ukinyite hana moritu maria ureheirwo ni shaitani na maundu mangi ugekirwo kindu twitaga anxiety tamaa nene muno ati nduri kindu utangirekia nduri hindi utangirekia witikio waku na igai riaku ta muthuri wa kanitha wa Kristo nigetha ati wigire nakio Ngai atuteithie muno hau Esau niho ni ndona ambiririe riu mundu uremenya akirekia igai riake ria goro muno na ria horo cio wandikitwo ta maria mangi nigetha twirutage Jakubu nake arahuthira ugi uria Ngai amuhete na ugi naguo ungirora relationship yake na nyina
nĩ manyitaine mũno na nyina, na nĩ athikagĩrĩria mũno mũgambo wa nyina, na nyina nĩwe waikarire na nĩwe waikaraga kũringana na ũrĩa tũrona gũikara hakuhĩ mũno na ithe wa ciana ici. O ũrĩa mũthuri wathiaga agĩkũraga nĩguo mũtumia ũyũ mwega, ndoiga mũtumia ũyũ mwega akuhagĩrĩria mũthuri wake mũno. O ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ ĩgĩtirũkaga akamũkuhĩrĩria mũno. O ũrĩa maitho marathiĩ makĩagaga hinya wa kuona, agoka harĩ we mũno nĩgetha amwĩre kĩrĩa arenda, amũgĩrĩre amũnengererie. Na igue mũgambo ũrĩa mũthuri ũyũ araruta, mũtumia mwega aikaraga hakuhĩ na mũthuri wake, ndamũteaga ndamũmenaga atĩ tondũ nĩ athirire, mũhuko nĩ wanyihirie indo kana riri nĩ wathirire. Tondũ rĩmwe muonaga atumia ta arĩa ithuĩ tũmũmenaga, ona inyuĩ nĩ mũtũmenaga. Ũkona gathuri nĩ gatigirwo gakĩhuria mũhu, tondũ arĩirwo akĩrĩo akĩmunywo agĩthira. Rĩu ona tana gũtirĩ mũndũ ũretĩka. Mũtumia akoya ciana ciake magathiĩ mĩhang'o yao na maũndũ mao, o mwana magathama. Mũthuri warĩ na indo, mũthuri wĩna kĩrathimo, tondũ mũthuri nĩ mũhe kĩrathimo nĩ Ngai na gũtirĩ mũndũ ũngĩmũtunyũkithia. No ũregire na warega thĩna nĩwe ũgũtigwo naguo. Ndakorio atĩ ndarathimanire tondũ ndakĩrathimaga u. They were not there. Mũtumia ũyũ akangenia mũno mũno nĩ gũikara hakuhĩ na mũthuri wake mĩaka-inĩ ĩyo ya ũkũrũ, rĩrĩa mũthuri abatarĩtio nĩ gwakĩrio kamwaki, rĩrĩa mũthuri abatarĩtio nĩ kũheo gacai, rĩrĩa mũthuri abatarĩtio nĩ mũndũ wa gũtũma, tondũ andũ ethĩ nĩ megũkĩhanga nĩ mekũhanga. Mũtumia nĩwe wĩavĩraga nĩgetha atũmwo akere mwana ona kana ageke ũrĩa ũngĩ kana amũnengererie gacuka kamũrengeti nĩ aiguire heo. So she kept there, mũtumia ũyũ. Na kĩrĩra kĩa mbere kĩrĩa mũthuri ũyũ aragia kĩroneka mũtumia wake ndendaga mũthuri wake kwaria na akorwo we ndanaigua, endaga akorwo we wa mbere kũmenya mzee anataka nini, amesema nini. No mũthĩ nĩ tuonaga athuri amwe atumia amwe moragia ciana, mũraigua thoguo akiuga atĩa, nĩ mũtwarire thoguo gĩa kũrĩa, nĩ mũthire kũmwakĩria mwaki, nĩ mwĩkire ũrĩa ũngĩ, tondũ wa mũtumia kwaga gũtuĩka responsible. Mũtumia ndakĩmũingĩrĩra mũno mũtika akĩhũre, no haha ndũngũcoka kũmũcokia mũciĩ. Haha mũtumia ũyũ ndĩrenda kũmũgathĩrĩria tondũ aroneka nĩ aikaraga na mũthuri wake hakuhĩ rĩrĩa mũthuri ũyũ atarĩ na hinya na rĩrĩa atarona wega, nĩgetha amũteithie amũtungatĩre, tondũ kĩhiko kĩagĩrĩirwo nĩ kuoneka riri wakĩo na kũrĩa marigĩrĩrio-inĩ, tondũ nĩkuo gũkoragwo gwĩ kũritũ mũno. No rĩrĩ mũtumia ũyũ nyina wa anake aya akĩigua ithe wao ũrĩa eta Esau na amwĩra, thiĩ gĩthaka-inĩ, niĩ rĩu nĩ nginyĩte handũ nĩ ndĩraigua biũ nĩ ndũrĩte matukũ makwa mothe, na nĩ kũinũka ndĩrainũka thiĩ kũrĩa maithe maitũ mathiĩte, no ndikwenda gũthiĩ itarũmĩte kanyamũ gaku, na ndikwenda gũthiĩ ningĩ na kĩrathimo, tondũ niĩ ndĩ mũkui wa kĩrathimo no nĩ gĩaku, na ndingĩkũhe oro ũguo. Thiĩ gĩthaka-inĩ ũke na kagondu kega ũthondekere kanyama ndĩe, hĩndĩ ĩno ndĩrarĩa rĩ ngũrathime. Nĩ ndĩrona mũtumia warĩ hakuhĩ, tondũ nĩ kwenda kũigua conversation ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na mũthuri wake na ciana. Agĩkua ũhoro ũcio mũtumia ũyũ akĩmenya niĩ ciana ici nĩ niĩ njiarĩte cierĩ. Atiguo nĩ ndĩmaciarĩte kĩ erĩ, nĩ akwa na nĩ ndĩmoĩ, nĩ njũĩ wega mũno na nĩ njũĩ wega mũno, na tondũ nĩ kĩrathimo ithe wao arenda kũheana. Gĩkĩ kĩarathimo ũyũ wĩtagwo Esau nĩ egũthiĩ kwananga, na to kĩrathimo ti gĩa kwanangwo, nĩ gĩa kũmenyererwo na gũtwarwo kũrĩa kuo, nĩgetha gĩgĩthiĩ nĩ mbegũ
muthuri akoragwo akihanda kurathimana ni kurekia mbegu na no muhakerekio tirini uria munoru haria hena mumenyereri haria engiciara ituike muti munene icoke iciare matawi na matunda maguteithagia family yo na andu aria angi mutumia wake ona ciana ici toni ciakwa na giki ni kirathimo ni gwenda mwana uria ni ndwiritie ngona niwe ungikuira uyu ungi kirathimo na akantuma amuhonokie onake na tuhonokie na honokie ruriri rwitu ni Jakubu kimwita akimwira wiki uguo thoguo ni hindi arauga uhoro na ni arenda kurathimana na ni ara muru wa nyukwa Esau ndigukio kana uguo na hi no ukemwe na nende muwe wiki umarite we mwene etirio kagondu kamwe we uthi urehe tuigana twiri urehe twiri tukumuhe double portion tondu utugi mundu ndarehaga ukirietirio ona mundu rume turonda tumagirwo tuhu twange tumurehe ruku arehaga cigana igiri ni utugi na kuonania ati you want to do more urenda gwika more toti watho hena wega wiho utana wiho na kwirutira kwiho nduraheo o tondu ni etirie no areherwo agie double portion atoguo wiki ni nguguteithia tuguthinja nawe ni nie njui kanyamu karia thoguo ariaga uria karugagwo gakagira niona mutumia uyu mutumia ni ndambire kumucokia mucie ningi ni aratara mwana wake ndangimurekereria uguo githie ni to be together tukorwo nawe tuhe thoguo kanyama gaka ni njui ni nie ngoretwo ngimufeed all the years ni njui kanyama karia ariaga uria kagino korwo gathondeketwo magigithondeka eri na muriu to ni okire ona ihenya ndakararirie nyina riu ningi ngona wathiki wa mwana kioyo hari nyina na araigwa nyina nake nyina ndangitara mwana wake oru aramutara maundu maria makwihonokia na makuhonokia muru wa nyina uyu ukuoneka emurigirire no korwo atirirwo ri na kahinda gake ga kumachua tondu matimachuaga na ritie mweri gakorwo gakinyanira wega haria gakorwo gakinyanira wega tigetha gateo aca Jakubu agikirehe magithinja makihe muciari na makifa riu rugano rungi ni muruwi uria Jakubu athondekirwo na kihariririo nigetha ithe ndagamenye tiwe Esau turona thutha wa Jakubu kurathimwo ni ithe Esau ni arakarire muno akirakara na ngoro yake ikioneka biu uria ikoragwo ngoro ya uragani ngoro ya uru ngoro ya kwirihiria ngoro ya mathuguta ngoro itari gikeno ni tangi itaraguciriria ni ya gutuma kurwo kweherwo to ni guthukire twacoka tukona ngoro ya Jakubu ngoro njega muno ya mundu uramenya ugwati ni uragirwo mundu igaga ni oke nitukuonana banga wakwa nani ni ndaruthe tukurwa ni kurirwo uru uragirwo nigetha wihonokie we murathime na umenye kirathimo kiu urathimitwo ni gikwenda kugitirwo ni gikwenda kweherio haria kingithukirio nigetha gigacoka gucokio gituike uteithio wa mundu uyu murakaru gakiuria atiriri mwathani tugituteithie nigetha riri muciariri aikarage na ciana ciake hakuhi amatarage amonagiririe toto mutumia nigetha riri gukagia na riumwe ungirathimika agatuika uteithio wa riangi hindi ria njagiriru ya kinya ona makona ikai kweli dadi kweli mam ni amenyete tona niti kundeandeaga ni kuringana na ndahanaga hindi iyo twina andu amwe itu mareananga muno ndungikira mamilioni maku munengera tone we position ina nukorwo anyitirirwo ihinda ria Ngai o tukihoyaga
ihinda rĩa tondu Jakubu athire kwa Labani akihoyaga rugendo rwake ongirorora arathie akihoyaga akihoya Mwathani honokia kuri marakara ma mũrũ wa maitũ Mwathani nyonera handu ingithie guikara nyambe mũrũ wa maitũ arakaruke Mwathani ndakuhoya undathime ndukandiganirie na muthenya umwe wa mithenya utuku umwe ri ni murona ehare akihoya Ngai nigetha eterire gukieri akiona kioneki akiona ngatheti iranitio kuma thi gathi iguru niho ambiria guka mundurume ari muraika arauma thi akambata agacoka agaikuruka uguo akiona riri wa Ngai akiheta handu hau Bethel akinyita mundu ucio akirega nake akimwira ndekia ni guthii urathii ndariki urangwe akimwira ihi nduguthii kinya wike atia undathime na ndi kuma hana wendo kuma hao tandathimite agikirio wetagwo atia akiuga njitagwo Jakubu akirwo riu ri rori rwa gukumenyithia ni wanda kurathima ri to ni wahoya ni urona ngoro ya Jakubu ya kuhoya Ngai na kuga ndingithii itari murathime ni murona horo ucio riri uria kuria ni guthuguta arathuguta uritha Mwathani haria nginyite riu ni ndingikira haha kinya undathime agikirio wetagwo atia akiuga njitagwo Jakubu kirwo atiriri riu ri ni ndakurathima na kuma umuthi uritagwo Israeli uritagwo Israeli mundu murathime na mwitikirikeku ni Ngai onawe ni ngwenda gukuririkania ati rira riothe wina moritu umenyage urume tikuga ni oke tungengane tondu andu manokanirira ona micii na matura-ini na rika-ini na makambuni-ini andu manokanirira no mundu wa Ngai ni kuroraga na nduona waga guthie na maguru ugutuika muhoi Ngai muno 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 Mwathani honokia ndukareke nyanangu tondu wewe murathime wina riri wina guku kiambiriria na niguo uracario nigetha Ngai authukie auharaganie umuthi uyu aciari mararira makiuga ciana citu ni ininirwo cia iritu na noguo ni ithirire muno no watwiria biu kihumo kia uhoro uyu ri ni ukoroku uria wikiritwo ciana citu cia iritu magekirwo nyota munene muno wa kwenda gutonga maria nini amwe marenda kugia na guthie na mitoka iria minene Prado na iria ingi aria ingi marenda gutuika property owners kairitu ka miaka 18 urona karenda gutuika kena nyumba kiriricwa urona kena ngari akirathi na nirakienda beturu kena maundu riu magekirwo nyoto cio thuticio na to matire marathukuma riu ni meke atia githiti mene yane kurera marume makire nacio nao ona tiraha marenda na mwiritu uyu marenda kumwananga na to kumwananga kumuraga ni uiti wa thakame tangoro yari na Esau agicari uria ngiuraga Jakubu ciana citu ciiritu ni ndathime no nginya iririkanio ati ni ndathime kugo moragire uru othe uria ukaga wa gutuma manyarirwo ni ngoma tutire na mahinda no reke njuge atiriri nigetha ndikie horo nduthiraga Jakubu akinya kuria kwa mamawe akinyire murathime ni arathimirwo ni ithe na ni arathimwo ni muraika wa Ngai njira-ini na ni aruta igongona aitiriria ihiga hau aiga ihiga na aitiriria maguta nigetha hature hamuririkanagia na akiheta Bethel athie kuria riu hau niho ithomo rithomirwo ni muoyo uria ekire uria anyitirwo ni mamawe agikiheo wira wa kurithia mushara wake arihagwo na mahiu na onokorwo ni atunyagwo mushara to kwa andu hakinyaga na mundu wa ndira cianyu akambiria gukuona ta mutari amwe rwanyina akamena muru wa nyina uri ungi na kana mwari wa nyina ihica ithe umwe kona uguo ko tondu anake a Labani matwikire a guthira Jakubu to nio marakihota guthie kuona uria aratherema mera ithe ndaririkanire ni mwanake wa muru wa maitu wa muru wa maitu acha amutiritire ta stranger na agituika wa kumushuka juko tuturu tukiambiria guthondekwo ona riu kuri andu amwe mathukagiria andu aria angi uturo to ni uratherema ukona andu handu ha makene itura kana kwa family yanyu ni guthierwo na kwambiria kwamukwo na ndundu igathondekwo na rimwe igatuika ciamani agatuika no mundu ugukonie
ndudu cia gukunyarira na guguthenia na gugutheniria family yaku matingienda ugitherema tondu moe waciaritwo na guku guo kundu gutari igweta kundu kuhana uguo moe mararirikana oru waku uria watuire wikaga riria utamenyaga maundu na matiwe Ngai ni akugarurire urumie witikio wihande wega ona wambiria kunyarirwo na guthirwo ndundu rumia witikio rumia kanitha rumia family yaku rumia andu aku rumia maundu maria mothe mega Ngai akuhete umarumie haro yagiuka riu ni kaihuna kwao Jakubu undu uria ungi ndirona ari muthikiriria wa mugambo wa Ngai Ngai akimwariria ekou kimwira riu maundu maku matirathie wega eka oguo o kuria ndakurutite oya indo iria ciothe ugite nacio tonga waku wothe uoe tondu uthukumite na moko maku na ndugatige kikanake iria ugite nacio githukumo-ini giki riu ucoke kuria wimite hinda ria gikinya no gwekire akiambiria kuhura mahiu make na atumia ake akimahariria Rakeli na Rachel na Lea akimahariria wega na ciana riu muthuri uri amenyire ningi ati tondu kuri andu matendaga weherere uru endaga uikare uguo tu usafi kinya ringi ukathuka handu riria Jakubu amenyire uria kurathi ahaririirie gucoka na niaigua mugambo wa Ngai muthuri uyu ningi arenda ikare kuu ni amurumirire ningi amugire ciro kiambiririo wacirwo gukiaga kindu Laban angiuga Jakubu akuite no mwari Recho nioete gakai tutu ni andu atukai tuingi acio na kuu nioete kamwe akahitha na mwe horo ucio wathoma ni ukuigua kuria kahithetwo no akihithaga hihi ukirora no ukorwendaga nari korwo baba atiga kuhoyaga mihianano kinguiga nyamu gaka gake gatwire kamutithinagia hau thina konkagate no gukorwo tondu ndangiagithire na Ngai ya muhianano atwarire Jakubu ndangietikirire Ngai arotuteithia Jakubu maikarire thi na muthuri uyu muthoni wa mamawe makirisolve issues icio iria ciariho na muthuri uyu akiuga ni ndamurathima ndarathima iretu akwa na ndaguthaitha ndugathie kumahikiriria ka angi ndarathima tuguka tutu twakwa tuothe na unjire nduguthie kumanyarira thii na muthie na thayu nake akimwira ni ndathie na ni ndakwirira ndigoka gukunyarira Ngai arokurathima ni urahete refuge ni ndathie agithie murathimani once again ne murathime ni mamawe ni murona mundu wa kirathimo agithire hau hamuthiire ni muwi no agikora muru wa nyina athinire Ngai amwikirire riu nyota ungi wa kwenda na ari korwo muru wa maitu aya guka ota muthuri tuthomirie uhoro wake thiini wa Luka agikimwamukira wega muno makihimbanĩria makiriranĩra makiheranĩra makireconcile family igicoka kwihanda o hindi ingi this time njararamu muno na taranagĩrio na family ya ciarĩ ndathime cia itura riu Ngai atuteithie muno turikagĩrĩrie na kuiguana kurekanĩra kuheranĩra na turutage wĩra witũ wega o rĩrĩa mweke waheanwo nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru amen. Menyana na Jesu munyitane makanake wana theri mwega wake menya Jesu wamumenya mukwendana nake kuna okiona muthenya mweru wamumnyana nake ki. Thengio nĩ ũndũ wa kiugo kĩau kĩa Ngai gũthondeka mũtũũrĩre witũ tũgĩe na irathimo
ona maundu marituha na kuiguitha na guikarania wega miciini itu bururi-ini na matura-ini ukarehe kirathimo. Thengiu Ngai akuongere hinya na akuongere ugi. Tukurugama na iguru nigetha tuheane mihothi itu tukiina rwimbo Mwathani njigua ingi mekurathimwo ndakuhoya undathime. Aige mekurathimwo ndakuhoya undathime na kirathimo giaku. Onanie undathime onanie Dokanige todo dire na inya na okajekera inya dweke mwana wakuma. Onanie undathime Thengi Mwathani tondu ni turathimite ona ithue tondu ni tuiguaga angi marathimagwo na ithue ni utwikite uguo ni twaranite na ithue kiumia kigima kuma rira twari ha muthenya wa kiumia no gatwika wega mawira-ini maitu wira wa moko maitu ta Jakubu ni utwike watekete wa kurathimwo niwe tutionete uru Ngai ithe witu ni twaranite na ithue na riu muhothi utwarehe Ngai ithe witu no ndu wa kwiyendera twahoya utwike wa kurathimwo niwe Ngai ithe witu no githie wira-ini waku na ithuĩ tũtuĩke agwĩkwo wega nĩwe tondũ nĩ ũtwendete wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho.
Athai Gai Ado Aya Inyuethe Nara Ika Newe Mwega Nea Gatho turugame please. Inyu ala muheraga mehia manyu na manati theru na mwena kiara na andu aria angi na ni mwenda gukiranira na ningi ni mwenda guthie na mithiire mieru na mukirumagirira maathani na kirira kia Ngai muthiage na njira ciake theru wata hindi ino no ikuhiririe ire mwihokete Ngai ucio muyukie thakramenti ino theru ya kumuhoreria na mumbulire Ngai mwene hinya wothe mehia manyu mothe mwenyihitie muturetie ndu na uhoreri tuikare tumbure tuge Ngai mwene hinya wothe itha mwathani witu Yesu Kristo mwambi wa indo ciothe mucithia wa andu othe nitukumbura na tukurera mehia maitu maingi maria tukwitagia we Ngai wa unene muno mahinda maingi rira tugwiciria na rira tukwaria na rira tugwika maundu maitu nitwiragira marakara maku ni undu wamo na tugatuma tuiguire uru aranama na tukuigua matia maitu twamalirikana ni tukuigua kieha murigo wa mundu agitekani undu wa kurituha twiguire tha ithe witu irwo ni tha muno tukire mundu macio mothe mithirite ni undu wa mwathani witu Yesu Kristo muruguo na tikira gutama gatagwata hindi ino gutungatagire na tugukenagie na mithiire ingi mieru ngetha ritwa riaku ritio na rikumio ni undu wa Yesu Kristo mwathani Ngai mwene hinya wothe uria ari we ithe witu wa iguru nawe uria weranire na undu wa tha ciake nyingi andu aria othe mariheraga mehia mao nama na aria merekera kuri we mamwihokete nama nimegukirirwo mehia mao aromuiguira tha aromumiriria aromuhe hinya wa maundu mothe mega na aromukinyia muoini uria utagathira ni undu wa Yesu Kristo mwathani witu Ngai tuhoe haria kwinyihia na kwinyerekia tuguka metha-ini ya mwathani tutinge taukiria metha-ini yaku ni tha tukioka maundu maitu magiriire no makire tukatha shantangi tangigereka ona ithu twakwenye metha yaku no ni we mwathani witu we mutu waku na kuiguanira tha undu ucio te mwathani twithaga turi mwiri wa murugo mwa Yesu Kristo na tunyue thakame yake tula kungiagirira getha miri itu hetio ni mehia etherio ni mwiri wake na ninge maroho maitu mathambi thakame yake ina bata muno na ninge tumende ana kia tole thini witu o taguo amen tuthie na mbere na mahoya Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witu we ithe witu we iguru nawe waheanire muru waku wa mumwe witagwo Yesu Kristo ni undu wa wega waku na tha ciaku akwira mutini iguru nigetha tuike mutukuri nake hindi yo akiruta riruta rimwe nake niwe mwene werutire rimwe hindi yo akiruta igongona riri thingu na riagiriru kona na riri iganu ni undu wa mehia mathi yothe uria waigire na agitwatha horo-ini wake mwega na mutheru turirikanaga hindi ciothe ukia bata mao nginya riria agacoka ringi ithe witu irwo ni tha twaguthaitha muno twinyihitie utwigue na witikire ati ithuĩ tukindo iciria we wombire na cina mugate na ndibei o ta uria muruguo muhonokia witu Yesu Kristo atwirire ciuka yo kiambiria kiria githeruria maundu maya mambirie gwikwo ni undu wa kuririkanagwo kunyarirwo gwake ona gikuo giake nigetha tukie mwiri wake murathi muno na thakame yake nayo ndathime uria utuku ucio wakunyanirwo ira mugate na arikia kugatha Ngai akiwenyuranga cio akiunengera utu ake akimera kai murianire ni mwiri wakwa uria henetwo ni undu wanyu ikayo nigetha mundirikanage ningi otoguo marikia kuria irio cia hwaini akioya gikombe na arikia kugatha Ngai kinengera utu ake akimera kai nyuanira inyuothe giki ndio nio thakame yakwa ya kirikaniro kieru yaitetwo ni undu wanyu ni undu wa andu aingi ni undu wa kwehoro kwa mehia ikagai uria othe muri menyuaga nigetha mundirikanage amen Kedu kega no thakame iria ya Jesu ya iteiro
watanye mwene kae gutire kendo kega tathakameyo nengoyo kia ngoro-inĩ therio nĩyore no thakame ĩna bata ĩyo ya Mwokozi nayo ĩngĩtũmana thĩinĩ wa ngoro kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo ĩngĩiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyore no nakorwo ndĩramenya manene mũno ingĩthambio na thakame amaninwo nĩyo kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyore mwĩrĩ wakwa nĩ mũrĩe na thakame ĩyo nĩngahota kwerwo meya matheru kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyore rĩu ndathekerera Ngai itekũmaka amu kũrĩ na kĩnini kĩa wĩya wakwa tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyore tondũ wa thakame ĩyo nĩngũgĩa hinya thũ cia ngoro cia njĩra nĩngũcihota kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyore kaĩ thakame ya iguano nĩngenetie ma nĩtũgathe Jesũ mũno na ngoro citũ kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyore gucagia Jesũ gucia mũno nĩ ũnyendete na wendo waku nĩ mũndũ mwĩnya ndeithagia ndigagĩkwehia nduĩke o tawe ndigagĩkwehia nduĩke o tawe
mwen Dukana dige Irena inya wakwe ikaragya Irena inya wakwe ikaragya Gainya tumire murio Jesu bana wa mumwe Ne akwire muteine Ne guato nokie Yadege kege tago Irugaria puatani Namugate nadipei Isyoi medai guru Namugate nitamwele Wamukori vito Nadipei nitatakame Ya Jesu muhonokia Litore ire umugate osyo Natunywege kobeke Natokeri kanaga Kikukya Jesu Kristo Bewe ito iguru leto la kunere amuro to hamwe maki wako ke ola wende tebe meka gogo kode otaleka okobe iguru to homote so to igana to hereme hia maitu otale to agra mate hagia ando atole magerio ini okono ki atono kage oruine ndo tamakina wako ona hinya ona kogosho tena tene amen bogamai kogosho kuroge kwingai o iguru na kuothe kugia na thayo andu na maigugane nitugukugosha tugukuthatha nitugutureria andu nitugukumia tugukwira thana andu a mwaba waku munene we mwathani ngai muthamaki wa iguru ngai mwene hinya wothe mwathani witu Yesu Kristo mwana uria wacirwo wa mumwe uria mwathani ngai gaturumeka ngai muru wa ithe witu weheragia mehia ma andu a thi ino tuiguire tha weheragia mehia ma andu a thi ino tuiguire tha weheragia mehia ma andu a thi ino itikira ihoya ritu na ikaraguo kana kora kwa ngai ithe witu tuiguire tha niondu we nowe mutheru we nowe mwathani witu iki we Kristo hamwe na ngoro mutheru iguru muno muno ngai ithe witu na riu uhoreri wa ngai uria utangimenyeka uria utarie uroikaria ngoro cianyu na gwiciria kwanyu nakuo nigetha mutore umenyete ngai ona mumwendete onake muru wake Yesu Kristo mwathani witu ningi kirathimo kia ngai ucio ithe witu mwene hinya wothe kia muriu na kia roho mutheru kigie na inyuĩ inyuothe na gituranie na inyuĩ kuma riu o nginya tene na tene mwathani ne anjeire Mwathani aroikana inyuĩ rĩu tũkũhe rwĩmbo rwa kuuma na tũũrie atumia matikoime matigwo gũkũ nigetha twĩke ũndũ ũcio na ihenya na tondũ kwaya nĩ marathi kũrĩa Kĩanjogu koguo nĩ tũgwĩka ũhoro ũcio na ihenya koguo atumia mũtikoime tũtigwo gũkũ athuri ndi harĩa mũgĩcamani kũrĩa kũngĩ harĩa mũgĩcamanagia athuri tũine rwĩmbo rũu twekĩrĩrwo na Ngai amũrathime mũgĩe na kiumia kĩega kĩna thayũ Nijagite okuraya Nigwirirare Ligane na mawaganu Niguinuka Niguka Ariwe Dige Gusaka